Twĩtagwo The Shadows na nĩ tũkũmwendithĩria thigũkũ njega ya kũrĩkĩrĩria mwaka wa 2021 na nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo rũmwe rwa Christmas mũtũthikĩrĩrie o mũhoreire hau maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri mũrengio wa Ngai nĩokire na ũreri mũnene iguoya nĩoigire mathangũ makama hĩndĩ na ũhoro mũnene naguo nĩ mwega mũgũri wa andũ nĩaciarĩtwo kwa Daudi na nĩwe Kristo ikuo mũkonekana harĩa ngarĩ hĩndĩ gaumĩtwo na tama nake mũharatĩre njoarĩ gĩakuga makĩona igũrũ arengio Ngai gĩtutu mekũina rũrũ Ngai nĩarathwo na thĩ gũciaranwo